Ngucanio ĩno yumire kabati ya gĩbũgũ gwa gĩbũgũ gĩbindi-inĩ kĩa mbere, no gĩbindi-inĩ gĩa kerĩ athaki Musa Oundo na Cliff Nyakeya makunĩka mbaũ cia AFC Leopards, gũkũ mũthaki Levin Odhiambo agĩkunĩka mbaũ ya mũmwe ya Mathare United. Coach a irabu ici cierĩ mauma na mawoni matiganĩte megiĩ ngucanio ĩno. Ukiangalia tunajaribu, hatujapata win tangu ligi ianze, so leo tuko tunajaribu to at least to get something. Ukiangalia kila game tuna score, but at the end of the day tuna lose the match, so bado inakaa tricky for us, eh? It's never easy when you play against a team with trying to survive. So they give everything. So we knew that the most difficult would be to score the first goal. So we did it at the beginning of second half. We scored a second just after, so it was good. But unfortunately, we made a mistake. So we let them hope. And when it's like that, when it's only one goal difference, Ngucanio-inĩ ingĩ mũthĩ wa ũmũthĩ, Kariobangi Sharks maumire kabati ya bao 3-3 na Vihiga Bullets. Ateteri a rigi ĩno Tusker mauma kabati ya bao 2-2 na Talanta kĩharo-inĩ kĩa Ruaraka. Nzoia Sugar na arĩa rĩu manyitĩrĩire ũtongoria wa rigi ĩno na pointi 21 mahota Wazito na bao 4-0, gũkũ KCB makĩhota Nairobi City Stars na bao 1-0. Ngucanio-inĩ cia mũthia, Gor Mahia mauma kabati ya 0-0 magĩthaka na Sofapaka, gũkũ ahotani a rigi ĩno mwaka wa 2010 Ulinzi Stars makĩhota Bandari na bao 2-1. Thutha wa kĩrabu kĩa AFC Leopards gũkorwo kĩhotetwo ngucanio igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio, ũhotani wa ngucanio ya ũmũthĩ magĩthaka na gĩthabu kĩa Mathare United nĩ gĩkũmahe mwĩhoko magĩthaka ngucanio ya wikendi yũkĩte na kĩrabu kĩa Bandari. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV ndĩ gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium, rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi.